nigetha tugwatithanie mchungaji Karu na igongona riake ria muthenya wa umuthi. Twarikia hau no iheo tukumwera tukigeithagio ni atongoria ria turi nao tugwatithanitie tucoke tuwe kirathimo tuheo gia kuria tuinuke turi andu akenu. Ni mwakena andu a Embu? Ni mwakena? Mwendaga uguo? Ni maiganira riu kwi bara ringi? Now matega magiukaga ri huburia Genesis 1 verse 1. Genesis 1 verses 1. Nwa huburia iroiga atia? Wewe na Biblia yaku iroiga atia? Thoma na hinya. In the beginning, in the beginning God created the heavens and the earth. Now the earth was formless and empty. Darkness was all over the face of the earth. There was nothing. Yes. There was nothing. No waikuruka maandiko macio mothe uthie nginya verse 27. God made sure that we had everything. Look at your neighbor and tell your neighbor, are you feeling empty? Murore, muri, are you feeling empty? You see nothing. Mwire, it is because you are in verse 1. Mwire, before you reach verse 27, there shall be light. There shall be day and night. There shall be day. There shall be mountains, rivers, and trees. There shall be mountains, rivers, and in verse 27, you shall be found. You shall be because found. In verse 27, because in verse 27, that is when God created man. That is when God created Tutana man. kinya verse 27. Ugukorona indo iria ciothe wiriragiria. No shoke verse 27, we kore urugamite hau. Are you feeling empty? You are in verse 1. Before you reach verse 27, you will have everything that you need. And that is the sermon of the day. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Ukisikia sijahubiri ni wewe hujasoma from verse 2 up to verse 27. There was nothing, but now there will be everything. Amen. Amen. Gai ni aritũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, na rathime mĩgũnda itũ, twamutegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩ aritũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamutegera na wendo. Ngai nĩ aritũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, rathime mĩgũnda itũ, twagutegera na wendo. Ndakaire Jehova ake ũtonga ũyũ mũingĩ ma, ũtonga wakwa wothe mbũri nyingĩ ma, ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga. Ũkaĩra Jehova, Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru, Ngai wakwa ndĩ mũrwaru, na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ nowe ũkũririkana Ngai mũnyũmbi, na rĩrĩa ndiganĩire na maũndũ mathĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Hoya mwene nyaga ake wĩra ũyũ mũingĩ ma,
ciakwa ingĩingĩha iria ingĩingĩhota mauti ndĩrona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga ngũkaĩra Jehova ndĩ mũnyamaru Ngai wakwa mũrwaru Ngai na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ no rĩu ngũririkana Ngai mũnyũthi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ mathĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru na rĩrĩa ndĩ mũrwaru na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ no rĩu ngũririkana Ngai mũnyũthi na rĩrĩa ndiganĩire na maũndũ mathĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Amen. Mwathani nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa na gũgũcokeria ngatho. Nire atĩ matega ma mĩgũnda itũ na umithio wa moko maitũ makarehagwo nyũmba-inĩ yaku na family ĩno Mwathani tondũ nĩ marehe matega mao marĩa maumĩte tĩri-inĩ wao na ũhiũ-inĩ wao. Nĩ tũkwenda kuga atĩ matikahunithia kuma ciana nginyagia mahiũ. Mĩgũnda yao nĩ ĩrĩmonagĩra magetha nao nĩ megwĩtũrĩra marĩ akenu na marĩ na thayũ. Ngai witũ ũromarathima. Ũthĩnjĩri ũyũ woka kwao Ngai wa matu-inĩ ũromarehera mũnyaka thĩinĩ wa mũciĩ wao. Ũromarehera gĩtĩo thĩinĩ wa mũciĩ wao. Andũ aya nĩ mekũgacĩra, ciana ciao nĩ twaciohorithia cikagie kĩrĩa ciari ao matarĩ magĩa, cirehe gĩtĩo kĩrĩa gĩtarĩ kĩarehwo. Naguo kanitha ũyũ wa Embu Mwathani twaria atĩ abundance shall become their portion in Jesus name. Matigathĩ na matikaga ciao cia kũrĩa cia kũhe agendi ona cia kuonera arĩa angĩ gĩkeno na thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũguo nĩguo twamahoera. Amen. Amen. Jipigieni makofi mazuri. Amen. Rĩu Mungu awabariki. You can have your seats. Gũkũ mũndũ ndĩramenya ũbatiĩ gũkua indo nyingĩ iria twĩ nacio haha nĩ mũrĩithi tondũ mũtumia wake nĩwe mũciairĩ. Very, very productive. Ũguo mũrĩithi. Ũguo Reverend mũrĩithi we nĩ ũgũkua mababai ukue marigũ rĩrĩa ũrona rĩgũthi kũhĩa wega uge ngari yaku ĩhingũrwo wĩkĩrĩrwo tondũ mũtumia waku ndwe mũritũ. Rĩu atĩrĩ ũngĩ wĩna nĩwe mũciairĩ Ati woyo nĩ mũritũ no. Woyo nĩ mũritũ. Tũtingĩmenya ũhoro ũcio. Kĩu nĩ kĩo gĩaku amba ũrĩmĩre. Ũrĩkie. Gatuthu na Frank nĩ ũndũ wa kũnyihia hwaĩ inyuĩ mũgũkua igwa. Amen. Amen. Na watumia arĩa akũrũ me gũkũ atumia ndigwa mũndũ ramenya nĩ ekwenda gũkahũra irigũ agereha. Agereha gũkũ ikaraga ũguo. Hapa kuna kaanga namna gani? Wale Saloi wewe unaweza beba mandizi. Mahali mmetoka nyinyi na Kajiado huko hakuna mandizi. Na Dagoretti mko karibu na soko. Lakini wewe zaki umeta marigoini. Wale hawana mandizi wapitia hapa. Na wale wa mama wetu wazee wako hapa na hawana mandizi wapitia hapa wakate nini? Wakate mandizi. Mchungaji Karu na mke wako na familia yenu mmebarikiwa. Rĩrĩa mũkona ũhiũ na irio cia mĩgũnda nĩ ciakinya kĩgongona-inĩ inyuĩ mũtikahuka. Na niĩ askofu ndigĩrio ndũma tu na igwa igĩrĩ atuthu ndũgũcoka kũnyita mũthĩgi no tigane na niĩ ũreke ndungate Ngai wakwa ũrĩa wanjĩtire. Amen. Kwa hivyo Mungu wetu awabariki na nimeletewa kakitu kazuri hapo kanaitwa kamat na kamaandiko jina yangu. Nimefurahi. Mungu akubariki ambaye ameniletea. Watu wa keyboard amutabeba kitu juu leo mnatuangusha. Nyabura nĩ gũkua irigũ nĩ ũndũ wa kana gaku mwĩna Miriam wa muthu. Miriam nĩ arĩmaga marigũ no ndiũ kana thaicie namo. Etigo Jacinta wewe utabeba mandizi. Watu wa Nairobi msiende bila mandizi. Ile tigo Pastor Shem. Watu wa Nairobi kuhusu msiende bila mandizi. Imejaa hapa na wazazi wetu wale wako hapa. Hata apostle atabeba hapa akate. Apostle gile tigo kana we nĩ ũndũ wa kũhunjia gũkũ ĩna maingĩ nĩ ndahota gũkũhe na wĩna rori gwetereire nja mũinũke. Amen. Nĩgetha tũgwatithanie mchungaji Karu na igongona rĩake rĩa mũthenya wa ũmũthĩ
twarikia hau no iheo tukumwera tukiithagio ni atongoria aria turi nao tugwatithanitie tucoke tuwe kirathimo tuheo gia kuria tuinuke turi andu akenu. Ni mwakena andu a Embu? Ni mwakena? Mwendaga uguo? Ni maiganira riu kwi bara ringi? Now matega magiukaga ri humburia Genesis 1 verse 1. Genesis 1 verses 1. Nwahumburia iroiga atia? Wewe na Biblia yaku iroiga atia? Thoma na hinya. In the beginning, in the beginning God created the heavens and the earth. Now the earth was formless and empty. Darkness was all over the face of the earth. There was nothing. Yes. There was nothing. No waikuruka maandiko macio mothe uthie nginya verse 27. God made sure that we had everything. Look at your neighbor and tell your neighbor, are you feeling empty? Murore, muri, are you feeling empty? You see nothing. Mwire, it is because you are in verse 1. Mwire, before you reach verse 27, there shall be light. There shall be day and night. There shall be day. There shall be mountains, rivers, and trees. There shall be mountains, rivers, and in verse 27, you shall be found. You shall be because found. In verse 27, because in verse 27, that is when God created man. That is when God created Tutana man. Kinya verse 27. Ugu corona ido iria ciothe wiriragiria. No shoke verse 27 we kore urugamite hau. Are you feeling empty? You are in verse 1. Before you reach verse 27, you will have everything that you need. And that is the sermon of the day. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Ukisikia sijahubiri ni wewe hujasoma from verse 2 up to verse 27. There was nothing, but now there will be everything. Amen. Amen. Gai ni aritũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, na rathime mĩgũnda itũ, twamutegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩ aritũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamutegera na wendo. Ngai nĩ aritũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, rathime mĩgũnda itũ, twamutegera na wendo. Ndakaire Jehova ake ũtonga ũyũ mũingĩ ma, ũtonga wakwa wothe mbũri nyingĩ ma, ngĩona ta ndaiganĩra, ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga. Ũkaĩra Jehova, Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru, Ngai wakwa ndĩ mũrwaru, na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ, norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi, na rĩrĩa ndiganĩire na maũndũ mathĩ, ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Hoya mwene nyaga ake wĩra ũyũ mũingĩ ma, ciakwa ingĩingĩra iria ingĩingĩhota maũtĩ, ngĩona ta ndaiganĩra
ngeri ganero nĩngayũheanaga ngũkaĩra Jehova ndĩ mũnyamaru Ngai wakwa mũrwaru we Ngai na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ no rĩo ngũririkana Ngai mũnyũthi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ mathĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru na rĩrĩa ndĩ mũrwaru we na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ no rĩo ngũririkana Ngai mũnyũthi na rĩrĩa ndiganĩire na maũndũ mathĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Amen. Mwathani nĩtũkwenda gũgũtĩa na gũgũcokeria ngatho. Nire atĩ matega ma mĩgũnda itũ na umithio wa moko maitũ makarehagwo nyũmba-inĩ yaku na family ĩno Mwathani tondũ nĩ marehe matega mao marĩa maumĩte tĩri-inĩ wao na ũhiũ-inĩ wao. Nĩtũkwenda kuga atĩ matikahunithia kuma ciana nginyagia mahiũ. Mĩgũnda yao nĩrĩ monagĩra magetha nao nĩ megwĩtũrĩra marĩ akenu na marĩ na thayũ. Ngai witũ ro marathima. Ũthĩnjĩri ũyũ woka kwao Ngai wa matu-inĩ ũromarehera mũnyaka thĩinĩ wa mũciĩ wao. Ũromarehera gĩtĩo thĩinĩ wa mũciĩ wao. Andũ aya nĩ mekũgacĩra, ciana ciao nĩ twaciohorithia cikagie kĩrĩa ciari ao matarĩ magĩa, cirehe gĩtĩo kĩrĩa gĩtarĩ kĩarehwo. Naguo kanitha ũyũ wa Embu Mwathani twaria atĩ abundance shall become their portion in Jesus name. Matigathĩ na matikaga ciao cia kũrĩa cia kũhĩa gendi ona cia kuonera arĩa angĩ gĩkeno na thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũguo nĩguo twamahoera. Amen. Amen. Jipigieni makofi mazuri. Amen. Rĩu Mungu awabariki. You can have your seats. Gũkũ mũndũ ndĩramenya ũbatiĩ gũkua indo nyingĩ iria twĩ nacio haha nĩ mũrĩithi tondũ mũtumia wake nĩwe mũciairĩ. Very, very productive. Ũguo mũrĩithi. Ũguo Reverend mũrĩithi we nĩ ũgũkua mababai ukue marigũ rĩrĩa ũrona rĩgũthi kũhĩa wega uge ngari yaku ĩhingũrwo wĩkĩrĩrwo tondũ mũtumia waku ndwe mũritũ. Rĩu atiri ũngĩ wĩna nĩwe mũciairĩ Ati woyo nĩ mũritũ no. Woyo nĩ mũritũ. Tũtingĩmenya ũhoro ũcio. Kĩu nĩkĩo gĩaku amba ũrĩmĩre. Ũrĩkie. Gatuthu na Frank nĩ ũndũ wa kũnyihia hwaĩ inyuĩ mũgũkua igwa. Amen. Amen. Na watumia arĩa akũrũ me gũkũ atumia ndigwa mũndũ ramenya nĩ ekwenda gũkahũra irigwa agereha. Agereha gũkũ ikaraga ũguo. Hapa kuna kaanga namna gani? Wale Saloi wewe unaweza beba mandizi. Mahali mmetoka nyinyi na Kajiado huko hakuna mandizi. Na Dagoretti mko karibu na soko. Lakini wewe zaki umeta marigoini. Wale hawana mandizi wapitia hapa. Na wale wa mama wetu wazee wako hapa na hawana mandizi wapitia hapa wakate nini? Wakate mandizi. Mchungaji Karu na mke wako na familia yenu mmebarikiwa. Rĩrĩa mũkona ũhiũ na irio cia mĩgũnda nĩ ciakinya kĩgongona-inĩ inyuĩ mũtikahuka. Na niĩ askofu ndigĩrio ndũma tu na igwa igĩrĩ atuthu ndũgũcoka kũnyita mũthĩgi no tigane na niĩ ũreke ndungate Ngai wakwa ũrĩa wanjĩtire. Amen. Kwa hivyo Mungu wetu awabariki na nimeletewa kakitu kazuri hapo kanaitwa kamat na kamaandiko jina yangu. Nimefurahi. Mungu akubariki ambaye ameniletea. Watu wa keyboard amutabeba kitu juu leo mnatuangusha. Nyabura nĩ gũkua irigo nĩ ũndũ wa kana gaku mwĩna Miriam wa muthu. Miriam nĩ arĩmaga marigu no ndiũ kana thaicie namo. Etigo Jacinta wewe utabeba mandizi. Watu wa Nairobi msiende bila mandizi. Ile tigo Pastor Shem. Watu wa Nairobi kuhusu msiende bila mandizi. Imejaa hapa na wazazi wetu wale wako hapa. Hata aposto atabeba hapa akate. Aposto githĩ tigo kana we nĩ ũndũ wa kũhunjia gũkũ ĩna maingĩ nĩ ndahota gũkũhe na wĩna rori gweterire njamu inuke. Amen. Nigetha tugwatithanie mchungaji Karu na igongona rĩake rĩa mũthenya wa ũmũthĩ twarikia hau no iheo tũkũmwera tũkĩgeithagio nĩ atongoria arĩa tũrĩ nao tũgwatithanĩtie. Tũcoke tuoe kĩrathimo
tuheo gĩa kũrĩa tuinuke tũrĩ andũ akenu. Nĩ mwakena andũ a Embu? Nĩ mwakena? Mwendaga ũguo? Nĩ maiganĩra rĩu? Kwĩ mbara rĩngĩ? Now matega magĩũkaga rĩ, humbũria Genesis 1 verse 1. Genesis 1 verses 1. Nĩ wahumbũria? Ĩroiga atĩa? Wewe na Biblia yaku ĩroiga atĩa? Thoma na hinya. In the beginning, in the beginning, God created the heavens and the earth. Now the earth was formless and empty. Darkness was all over the face of the earth. There was nothing. Yes. There was nothing. No waikũrũka maandĩko macio mothe ũthiĩ nginya verse 27. God made sure that we had everything. Look at your neighbor and tell your neighbor, are you feeling empty? Murore, muri, are you feeling empty? You see nothing. Mwire, it is because you are in verse 1. Mwire, before you reach verse 27, there shall be light. There shall be day and night. There shall be day. There shall be mountains, rivers, and trees. There shall be mountains, rivers, and trees. In verse 27, verse 27, you shall be found. You shall be because found. In verse 27, because in verse 27, that is when God created man. That is when God created Tutana man. Kinya verse 27. Ugukorona indo iria ciothe wiriragiria. No shoke verse 27, we kore urugamite how. Are you feeling empty? You are in verse 1. Before you reach verse 27, you will have everything that you need. And that is the sermon of the day. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Ukisikia sijahubiri niwe hujasoma from verse 2 up to verse 27. There was nothing, but now there will be everything. Amen. Ngai nĩ arĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, na rathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩ arĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, na rathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai nĩ arĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, na rathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ndakaire Jehova ake ũtonga ũyũ mũingĩ ma, ũtonga wakwa wothe mbũri nyingĩ ma, ngĩona ta ndaiganĩra, ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga. Ũkaĩra Jehova, Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru, Ngai wakwa ndĩ mũrũaru we, na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ, nowe kũririkana Ngai mũnyũmbi, na rĩrĩa ndiganĩire na maũndũ marĩ, ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Ngĩhoya mwene nyaga ake wĩra ũyũ mũingĩ ma, ciakwa ingĩingĩra iria ikĩingĩhota maũtĩ, ngĩona ta ndaiganĩra, ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga. Ũkaĩra Jehova, ndĩ
mũnyamaru Ngai wakwa mũrwaru we Ngai na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ no rĩu ngũririkana Ngai mũnyũthi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ mathĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru na rĩrĩa ndĩ mũrwaru na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ no rĩu ngũririkana Ngai mũnyũthi na rĩrĩa ndiganĩire na maũndũ mathĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Amen. Mwathani nĩ tũkwenda gũgũtĩa na gũgũcokeria ngatho. Nire atĩ matega ma mĩgũnda itũ na umithio wa moko maitũ makarehagwo nyũmba-inĩ yaku na family ĩno Mwathani tondũ nĩ marehe matega mao marĩa maumĩte tĩri-inĩ wao na ũhiũ-inĩ wao. Nĩ tũkwenda kuga atĩ matikahunithia kuma ciana nginyagia mahiũ. Mĩgũnda yao nĩ ĩrĩmonagĩra magetha nao nĩ megwĩtũrĩra marĩ akenu na marĩ na thayũ. Ngai witũ ũromarathima. Ũthĩnjĩri ũyũ woka kwao Ngai wa matu-inĩ ũromarehera mũnyaka thĩinĩ wa mũciĩ wao. Ũromarehera gĩtĩo thĩinĩ wa mũciĩ wao. Andũ aya nĩ mekũgacĩra, ciana ciao nĩ twaciohorithia cikagie kĩrĩa ciari ao matarĩ magĩa, cirehe gĩtĩo kĩrĩa gĩtarĩ kĩarehwo. Naguo kanitha ũyũ wa Embu Mwathani twaria atĩ abundance shall become their portion in Jesus name. Matigathĩ na matikaga ciao cia kũrĩa cia kũhe agendi ona cia kuonera arĩa angĩ gĩkeno na thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũguo nĩguo twamahoera. Amen. Amen. Jipigieni makofi mazuri. Amen. Rĩu Mungu awabariki. You can have your seats. Gũkũ mũndũ ndĩramenya ũbatiĩ gũkua indo nyingĩ iria twĩna cio haha nĩ mũrĩithi tondũ mũtumia wake nĩwe mũciairĩ. Very productive. Ũguo mũrĩithi ũguo Reverend mũrĩithi we nĩ ũgũkua mababai ukue marigũ rĩrĩa ũrona rĩgũthi kũhĩa wega uge ngari yaku ĩhingũrwo wĩkĩrĩrwo tondũ mũtumia waku ndwe mũritũ. Rĩu atiri ũngĩ wĩna nĩwe mũciairĩ Ati woyo nĩ mũritũ no. Woyo nĩ mũritũ. Tũtingĩmenya ũhoro ũcio. Kĩu nĩkĩo gĩaku amba ũrĩmĩre. Ũrĩkie. Gatuthu na Frank nĩ ũndũ wa kũnyihia hwaĩ inyuĩ mũgũkua igwa. Amen. Amen. Na watumia arĩa akũrũ me gũkũ atumia ndigwa mũndũ uramenya nĩ ekwenda gũkahũra irigwa agereha. Agereha gũkũ ikaraga ũguo. Hapa kuna kaanga namna gani? Wale saloi wewe unaweza beba mandizi. Mahali mmetoka nyinyi na Kajiado huko hakuna mandizi. Na Dagoretti mko karibu na soko. Lakini wewe zaki umeta marigoini. Wale hawana mandizi wapitia hapa. Na wale wa mama wetu wazee wako hapa na hawana mandizi wapitia hapa wakate nini? Wakate mandizi. Mchungaji Karu na mke wako na familia yenu mmebarikiwa. Rĩrĩa mũkona ũhiũ na irio cia mĩgũnda nĩ ciakinya kĩgongona-inĩ inyuĩ mũtikahuka. Na niĩ askofu ndigĩrio ndũma tu na igwa igĩrĩ atuthu ndũgũcoka kũnyita mũthĩgi no tigane na niĩ ũreke ndungate Ngai wakwa ũrĩa wanjĩtire. Amen. Kwa hivyo Mungu wetu awabariki na nimeletewa kakitu kazuri hapo kanaitwa kamat na kama andiko jina yangu. Nimefurahi. Mungu akubariki ambaye ameniletea. Watu wa keyboard amutabeba kitu juu leo mnatuangusha. Nyabura nĩ gũkua irigo nĩ ũndũ wa kana gaku mwĩna Miriam wa muthu. Miriam nĩ arĩmaga marigu no ndiũ kana thaicie namo. Etigo Jacinta wewe utabeba mandizi. Watu wa Nairobi msiende bila mandizi. Ile tigo Pastor Shem. Watu wa Nairobi cruise msiende bila mandizi. Imejaa hapa na wazazi wetu wale wako hapa. Hata apostle atabeba hapa akate. Apostle githĩ tiguo kana we nĩ ũndũ wa kũhunjia ũkwĩna maingĩ nĩ ndahota gũkũhe na wĩna rori ĩgwetereire nja mũinũke. Amen. Nigetha tũgwatithanie mchungaji Karu na igongona rĩake rĩa mũthenya wa ũmũthĩ twarĩkia hau no iheo tũkũmwera tũkĩgeithagio nĩ atongoria arĩa tũrĩ nao tũgwatithanĩtie tũcoke tuoe kĩrathimo tuheo gĩa kũrĩa tuinuke tũrĩ andũ akenu. Nĩ mwakena andũ a Embu? Nĩ mwakena?
mwendaga oguo nĩ maiganĩra rĩu kwĩ mbara rĩngĩ. Now matega magĩũkaga rĩ, humbũria Genesis 1 verse 1. Genesis 1 verses 1. Nĩwahumbũria? Ĩroiga atĩa? Wewe na Biblia yaku ĩroiga atĩa? Thoma na hinya. In the beginning, in the beginning, God created the heavens and the earth. Now the earth was formless and empty. Darkness was all over the face of the earth. There was nothing. Yes. There was nothing. No waikũrũka maandĩko macio mothe ũthiĩ nginya verse 27. God made sure that we had everything. Look at your neighbor and tell your neighbor, are you feeling empty? Murore, muri, are you feeling empty? You see nothing. Mwire, it is because you are in verse 1. Mwire, before you reach verse 27, there shall be light. There shall be day and night. There shall be day. There shall be mountains, rivers, and trees. There shall be mountains, rivers, and trees. In verse 27, you shall be found. You shall be because found. In verse 27, because in verse 27, that is when God created man. That is when God created man. Tutana kinya verse 27. Ugukorona indo iria ciothe wiriragiria. No shoke verse 27, we kore urugamete hau. Are you feeling empty? You are in verse 1. Before you reach verse 27, you will have everything that you need. And that is the sermon of the day. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. From verse 2 up to verse 27. There was nothing. But now there will be everything. Amen. Gai ni aritũrathimaga rathime mawĩra maitũ na rathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo. Ngai witũ Ngai nĩ aritũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo. Ngai nĩ aritũrathimaga rathime mawĩra maitũ na rathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo. Ndakaire Jehova ake ũtongoyo mũingĩma ũtonga wakwa wothe mbũri nyingĩma ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga. Ũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru Ngai wakwa ndĩ mũrwaru na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa ndiganĩire na maũndũ mathĩ ndigĩmũririkana Ngai wakwa. Ngĩhoya mwene nyaga ake wĩra ũyũ mũingĩma iria ciakwa ingĩingĩra iria ingĩingĩhota maũtĩ ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga. Ngũkaĩra Jehova ndĩ mũnyamaru Ngai wakwa mũrwaru we Ngai na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ no
noyo kuririkana Ngai munyuthi na riria njiganĩire na maũndũ mathĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru na rĩrĩa ndĩ mũrwaru na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ noyo kuririkana Ngai munyuthi na rĩrĩa ndiganĩire na maũndũ mathĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Amen. Mwathani nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa na gũgũcokeria ngatho. Nire atĩ matega ma mĩgũnda itũ na umithio wa moko maitũ makarehagwo nyũmba-inĩ yaku na bamĩrĩ ĩno Mwathani, tondũ nĩ marehe matega mao marĩa maumĩte tĩri-inĩ wao na ũhiũ-inĩ wao. Nĩ tũkwenda kuga atĩ matikahunithia kuma ciana nginyagia mahiũ. Mĩgũnda yao nĩ ĩrĩmonagĩra magetha, nao nĩ megwĩtũrĩra marĩ akenu na marĩ na thayũ. Ngai witũ ũromarathima. Ũthĩnjĩri ũyũ woka kwao Ngai wa matu-inĩ ũromarehera mũnyaka thĩinĩ wa mũciĩ wao. Ũromarehera gĩtĩo thĩinĩ wa mũciĩ wao. Andũ aya nĩ mekũgacĩra, ciana ciao nĩ twaciohorithia cikagĩa kĩrĩa aciari ao matarĩ magĩa, cirehe gĩtĩo kĩrĩa gĩtarĩ kĩarehwo. Naguo kanitha ũyũ wa Embu Mwathani twaria atĩ abundance shall become their portion in Jesus name. Matigathĩ na matikaga ciao cia kũrĩa, cia kũhe agendi, ona cia kuonera arĩa angĩ gĩkeno na thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũguo nĩguo twamahoera. Amen. Amen. Jipigieni makofi mazuri. Amen. Rĩu Mungu awabariki. You can have your seats. Gũkũ mũndũ ndĩramenya ũbatiĩ gũkua indo nyingĩ iria twĩna cio haha nĩ mũrĩithi, tondũ mũtumia wake nĩwe mũciairĩ. Very productive. Ũguo mũrĩithi ũguo Reverend mũrĩithi, we nĩ ũgũkua mababai, ũkue marigũ rĩrĩa ũrona rĩgũthi kũhĩa wega, uge ngari yaku ĩhingũrwo wĩkĩrĩrwo, tondũ mũtumia waku ndũwe mũritũ. Rĩu atiri ũngĩ wĩna nĩwe mũciairĩ. Ati woyo nĩ mũritũ no. Woyo nĩ mũritũ. Tũtingĩmenya ũhoro ũcio. Kĩu nĩkĩo gĩaku amba ũrĩmĩre. Ũrĩkie. Gatuthu na Frank nĩ ũndũ wa kũnyihia hwaĩ inyuĩ mũgũkua igwa. Amen. Amen. Na watumia arĩa akũrũ me gũkũ, atumia ndigwa, mũndũ ũramenya nĩ ekwenda gũkahũra irigwa agereha. Agereha gũkũ ikaraga ũguo. Hapa kuna kaanga namna gani? Wale saloi wewe unaweza beba mandizi. Mahali mmetoka nyinyi na Kajiado huko hakuna mandizi. Na Dagoretti. Dagoretti mko karibu na soko. Lakini wewe zako umeta Marigoini. Wale hawana mandizi wapitia hapa. Na wale wa mama wetu wazee wako hapa na hawana mandizi wapitia hapa wakate nini? Wakate mandizi. Mchungaji Karu na mke wako na familia yenu mmebarikiwa. Rĩrĩa mũkona ũhiũ na irio cia mĩgũnda nĩ ciakinya kĩgongona-inĩ, inyuĩ mũtikahuka. Na niĩ askofu ndigĩrio ndũma tu na igwa igĩrĩ. Atuthu ndũgũcoka kũnyita mũthĩgi. No tigane na niĩ ũreke ndungate Ngai wakwa ũrĩa wanjĩtire. Amen. Kwa hivyo Mungu wetu awabariki, na nimeletewa kakitu kazuri hapo kanaitwa kamat. Na kama andiko jina yangu nimefurahi. Mungu akubariki ambaye ameniletea. Watu wa keyboard amutabeba kitu juu leo mnatuangusha. Nyabura ni ukwa irigo ni ndo akana gaku. Mwina Miriam wa muthu. Miriam ni alimaga marigu. No ndio kana thaicie namo. Etigo Jesinta. Wewe utabeba mandizi. Watu wa Nairobi msiende bila mandizi. Etigo Pastor Shem. Watu wa Nairobi cruise msiende bila mandizi. Imejaa hapa. Na wazazi wetu wale wako hapa, hata aposto atabeba hapa akate. Aposto githĩ tiguo kana we nĩ ndũ akũhunjia gũkũ wĩna maingĩ nĩ ndahota gũkũhe na wĩna rori ĩgwetereire nja mũinũke. Amen.